Mwaka-inĩ ũcio wa kĩgĩna, thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩcukĩirwo kũremwo gũtarĩria kahĩri ka mũhũthĩrĩre wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, hamwe na kĩgĩna kĩu arĩ ciringi mirioni 19 iria thirikari ĩno yonganirie kuma honge itiganĩte. Na mĩcara-inĩ ya aruti wĩra a kaunti, thirikari ĩno ya Mwangi wa Iria hũthĩrire gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa bajeti ya kaunti. Ouko akauga gĩcunjĩ kĩu nĩ gĩkĩrĩte gĩcunjĩ kĩa 35% kĩrĩa kĩhĩtũkĩtio kĩwatho. Ouko ningĩ akauga aruti wĩra a ihinda marĩhirwo makĩria ma ciringi mirioni 48, mbeca iria ciarĩhirwo maita merĩ, akiuga atĩ kwaga gũkorwo kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ kĩaungumirio. Harĩ ũheani wa kĩgĩna gĩa scholarship, Ouko ningĩ nĩ ekĩrire nganja makĩria ma ciringi mirioni 162, akiuga atĩ thirikari ĩyo ndĩonanĩtie nĩa mamũkĩrire kĩgĩna kĩu. Thirikari ĩno ningĩ nĩ ĩcukĩirwo kũhithĩrĩra kĩgĩna kĩa makĩria ma ciringi mirioni 72 ciarĩ bengi-inĩ ya Jamii Bora na KCB. Ona thirikari ĩno ya Mwangi wa Iria, kũringana na Ouko, nĩ yahithĩrĩire akaunti 19 cia bengi harĩ akaunti 38 iria thirikari ĩyo yarĩ nacio. Thirikari ĩno ningĩ ĩkauga atĩ nĩ kwarĩ na mathirĩ ma ciringi mirioni 112 matarĩhĩtwo kũrĩ aruti wĩra a mũthubarĩ wa hau kabere, no thirikari ĩno ndĩonanĩtie ũira wa kuonania aruti wĩra acio matiarĩhĩtwo. Harĩ bajeti ya mũigana wa ciringi birioni 5.9, thirikari ĩno yahũthĩrire gĩcunjĩ kĩa 31% harĩ ũthii wa na mbere na gĩcunjĩ kĩa 61 harĩ mĩcara na mahũthĩro mangĩ ma kaunti. Ouko ningĩ akauga kĩgĩna kĩmwe kĩarongoreirio ũthii wa na mbere nĩ gĩakĩgamĩirio mĩcara-inĩ ya aruti wĩra, ũndũ ũrĩa ũtahĩtũkĩirio bajeti ya njoherera. Ciringi mirioni 48 ciaheirwo rũhonge rwa kĩgĩna, ũkinyanĩria ũndũ ũmwe na mĩbango, no Ouko akauga atĩ ũndũ ũcio ndũhĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩgĩna kaunti-inĩ ĩno. Akaunti ĩno yabangĩire kũngania makĩria ma ciringi mirioni 560, no yonganirie o ciringi mirioni 240 kana gĩcunjĩ kĩa 70. Ouko ningĩ akauga rĩthiti imwe ciakuirwo nĩ maabitha a kaunti itanya rĩrĩ kũheana, no itiacokirio obici-inĩ cia kaunti, akiuga atĩ kwaga gũkorwo kĩgĩna kĩrĩa kĩonganirio kumana na rĩthiti icio gĩtiacokirio. Ona ũheani wa kandarathi imwe nĩ wĩkĩrĩirwo nganja, Ouko akiuga mũtaratara ũrĩa warũmĩrĩirwo nĩ wakĩrũkire watho. Thirikari ĩno ya Mwangi wa Iria ningĩ nĩ ĩcukĩirwo gũkombora nyũmba ya mũnini wa gavana, nyũmba ĩrĩa yarĩ ĩrĩhĩrwo makĩria ma ciringi mirioni 7 mũgarũ wa watho. No gavana wagĩrĩirwo nĩ gũkomborerwo nyũmba kũringana na kamĩtĩ ya mĩcara ya ũruti wĩra wa mũingĩ SRC. Makĩria ma ciringi mirioni 14, kũringana na Ouko, ciahũthĩrirwo harĩ ũgũri wa indo cia arutani, no Ouko akauga nĩ mũgarũ wa watho kuona atĩ sekta ya gĩthomo ĩrĩ rungu rwa thirikari nene no ti thirikari cia kaunti. Harĩ mathirĩ matarĩ marĩhe, thirikari ĩno ya Mwangi wa Iria ndĩtarĩirie makĩria ma ciringi birioni 1.4. Ona aruti wĩra amwe a kaunti ĩno makerĩkana atĩ nĩ mamũkagĩra mĩcara maita merĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie thirikari ĩno gũte makĩria ma ciringi mirioni 2.5 mwaka-inĩ ũcio. Ngĩribotera Inooro FM, rĩtwa rĩakwa na Macharia wa Gacuru.